Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno tũrĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũkombo wa ũnyui wa njohi, na gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũnyite ũgeni metha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert Wanderi, nĩ ũmwe wa aramati a Living Hope gũkũ mwena wa Kiambu. Robert, karibu sana. Asante sana. Tukiaria na Mr. Kahiga nĩ atwĩra ũnyui wa njohi nĩ mũrimũ. Hau niho ithuĩ tuona tarĩ rũnano ũcio wona mbia no kũnyua ekondo no kũnyua tutira understand nĩ mũrimũ. Urauga nĩ mũrimũ nĩkĩ? Nĩ tũrengĩrwara diabetes kana cancer kana kĩrĩa kĩngĩ, urauga ũnyui wa njohi nĩ mũrimũ nĩ ũndũ wake? Okay. Ũnyui wa njohi nĩ mũrimũ na ũtuĩkaga mũrimũ ũngĩnyua njohi ĩkĩrie kiwango gĩa kĩrĩa mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kũhold. Na ũririkane atĩ mwĩrĩ ũholdaga kĩrĩa gĩothe ũngĩrĩa kũringana na hinya waguo. Koguo kwĩ mũndũ ũngĩnyua 10 na bado kiwango gĩake gĩkorwo ti kĩiganu, na we wanyua 2 na bado kiwango gĩaku nĩ kĩaihũra. Na kĩaihũra no waigua Mr. Kahiga agĩtũtarĩria atĩ harĩ graph wambata wakinya haha igũrũ, ĩyo rĩu nĩyo twĩtaga addiction. Ndũngĩikara ũtarĩ nayo, ndũngĩikara ũtarĩ, kana ndũngĩikara ũtekwĩgirĩrĩria, ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria njohi ĩyo. Rĩu wakinya hau nĩguo tugaga nĩ addiction. Koguo ndũngĩikara ũtarĩ na substance ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ. No wĩ haha ũkĩambata rĩ, iguaga ũrĩo wega, no ta ũrĩa wonaga athuri na hau makĩrĩa nyama choma, mũndũ akainũka gwake, magathiĩ mageka maũndũ marĩa mangĩ, na gũtirĩ ũndũ wake ũkwaga gwĩkĩka. No wona wakinya haha wambagia kwaga gũthiĩ nginya wĩra, ukambia kwamba kwĩciria ũrĩa ũgũthiĩ kũruta roko tondũ nĩ ũraigua kiu ĩyo nĩ yarehe thĩna. Na hau ũgũkinya nĩkĩ? Factors iria igũkinya hau nĩkĩ? Good factors iria igũkinya haha nĩ wa mbere gũkirĩrĩria kiwango kĩu nĩ gĩakinya gĩakĩria hinya wa thakame yaku. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, alcohol ĩrĩa ĩ thĩinĩ kana methano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thakame yaku nĩ yakĩra thakame. Koguo rĩu nĩ tayo nĩwe ratha mwĩrĩ, nĩ ngoro mwĩrĩ, wanyita. Koguo rĩrĩa rĩthiĩ nyihe kiwango ũkabatara ĩngĩ, o ta ũrĩa ũiguaga wanyota nĩ maĩ ũkongerera maĩ nĩgetha thakame ingĩhe. Rĩu rĩrĩa rĩthiĩ ithire ndũrĩnyota nĩ maĩ, ũrĩnyota nĩkĩ? Nĩ njohi. Nĩkĩo rĩu na ĩyo nĩ factor ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga ũkinye kĩ? Kũnyua nyingĩ ũgakĩria gĩkĩro. Factor ĩrĩa ĩngĩ ta ũrĩa Mr. Kahiga gũtwĩrĩte nĩ predisposition. No ũkorwo kwanyu kwanakorwo na mũndũ wananyua njohi agakĩrĩrĩria, kana nĩ kũrĩ genes icio cia kũnyua njohi. Ida gwĩ guka wanyu, gwĩ cũcũ wanyu, kwĩ mamu wanyu, kwĩ baba wanyu, no ũkorwo nawe nĩ wagaire gene ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo wĩ weak mwĩrĩ waku, atĩ wahũthĩra kĩndũ kĩu rĩ, kwĩna diet ũtarĩ nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo wamĩhũthĩra ĩka factor ya kũhaiki na ihenya rĩ, ĩkaingĩra. Yes. Rĩu wona wakinya stage ĩno ya addiction nĩguo tugaga nĩ mũrimũ, tondũ ũtangĩteithĩrĩria ũguo waigua Mr. Kahiga oiga we ona ũngĩgeria ndũngĩhota. Nĩkĩo wĩiguaga akiuga mũndũ Kamau, ndĩrahũthĩra Kamau tondũ nĩwe kaingĩ mũno agĩtagwo kũrĩa Central Kenya, akiuga ndigũcoka kũnyua njohi rĩngĩ, no rũciũ agekora nĩaingĩrire ho. In fact ona nĩanina ona wiki ona mweri, no rĩrĩa graph ĩno ĩrĩ thakame yake ĩrĩ nyiha ĩnyote, arĩcama rĩngĩ nĩ ĩrĩtia nyota wayo ũkoragwo hana wa maĩ. Nĩwonaga ũrĩa ũnyotaga nĩ maĩ ũkaigua nĩ ũkũrũgamia ngari kana wambe ũtie maũndũ marĩa ũreka, wambe ũnyue maĩ, nyota wayo ũkoragwo hana. Kĩigua makiuga atĩrĩ marathiĩ kũruta roko, amĩbatara gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekaga atambĩte kũhingia ũndũ ũrĩkũ. Koguo rĩrĩa thakame okorwo wathiĩ 1 month na thakame yaku nĩ yang'ara kana nyamũ ĩyo nĩ yanyiha, alcohol ĩyo nĩ yanyiha thĩinĩ wa thakame, ĩtie ndũkoragwo na option, no nginya ũthiĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tuge addiction nĩ mũrimũ nĩ tondũ wa mbere wona of course rĩu thakame ĩno nĩyo ĩhũragwo nginya mũtwe waku, nĩ nerves na brain. Koguo ĩra influence your nerve system kana hakiri ciaku, na ĩgathiĩ mĩkiha ĩrĩa kana system ĩrĩa twaraga information kuma kwĩ the 5 common senses igatwara kwĩ brain.
ingĩtũtarĩria hau no njuge atĩrĩrĩ nĩũĩ nĩ tũrĩ 5 common sense kwĩna kũhutia kwĩna kũhuhia kwĩna gũcama kwĩna gũthikĩrĩria na matũ kwĩna kũhutia ngothi na kwĩna kuona maitho maku rĩu ũguo ũranyona rĩ matiũĩ kana nĩ marona kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngui kĩrĩa mareka maroya kĩnyamũ kĩu marona magagĩtwara thĩinĩ wa hakiri kana thĩinĩ wa brain na hau brain nĩyo ĩrutaga wĩra wa gũtaũra na wegataũra ĩkauga nĩwe ndĩrona ũyũ ĩno ti ng'ombe nĩ wa nderi rĩu wona yataũra rĩ ĩgacokeria maitho ĩka-uniform maitho tondũ ũcio nĩ wa nderi no ndĩmũgeithie wanyita nĩ ĩrutaga within a fraction of less than a second rĩu kĩrĩa ĩkaga njohi ĩthiaga ĩkadita tũmĩkiha tũu tũtwaragĩra brain ũhoro ũcio nĩkĩo wonaga mũndũ wa njohi nĩ athiaga akagĩa na speech araria ta aratondoira kahora kana akona kwĩna irĩma wonaga agĩkinyanga ta aragwa marima-inĩ thĩinĩ tondũ maitho make nĩ matuĩka deterred tondũ rĩu information ndĩrauma kũrĩa hakiri-inĩ ĩgoka na ihenya ũrĩa tuge in a fraction of less than a second ĩroka kahora nĩkĩo ona nginya ndona drug icio ingĩ noguo mekaga tondũ brain nerves kana neural system kana transmitters ta iria cia redio iria itwaraga report ciahutio cia mũtwe waku nĩcio cituĩkaga affected itingĩhota gũtwara report na itingĩhota kũruta report kuma kwĩ hakiri iria icokie kwĩ ciĩga icio cia mwĩrĩ nĩgetha kũact rĩu in that situation rĩu nĩho twambagia kuona ithuĩ kana family yacio Mr. Kahiga agweta nĩguo mambagia kuona mĩtugo nĩ yacenjia nĩkĩo gũtiga hardware ĩhingũre na ndaramind kana nĩ kũiywo kana ndĩkũiywo akamba gũthiĩ kũnyua tondũ rĩu brain nĩ eka atĩa nĩ atharũrũka haya Mr. Kahiga hĩndĩ ĩno 2014 wathiĩ rehab na 2019 wathiĩ rehab wahũthĩrire ta mbeca cigana ũguo kinya thibitarĩ ndahũthia kĩndũ ta 600 maita macio merĩ Robert nĩkĩ rehab igũrũ ũguo tondũ tũraria ũhoro wa 90 days treatment ya 90 days na tũraria ũhoro wa gatagatĩ ka 200 not even and 300 to 350 drugs iria twakora kana mĩthemba ya indo iria ũhũthĩrĩte nĩkĩ gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ ũguo na andũ aingĩ mangĩafford-rire gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga gĩkorwo gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ hakiri nĩcio mũndũ na mũndũ tũkĩreherwo ithuĩ gũkũ Living Hope kĩndũ kĩa mbere tũrehagĩrwo tondũ nĩ muona mĩtugo ĩrĩa nĩ cenjetie na mugaga mũndũ ũcio mũtwe wake ti mwega mũtiugaga kũgũrũ gwake ti kwega mũtiugaga ngoro yake ti njega mugaga mũtwe wake ũguo nĩ hakiri tũrathondeka na hakiri nĩcio mũndũ ndagĩtarĩ ũrĩa wa kĩmeciria kana tũmetaga psychiatric doctor agũbatarwo gũtĩki ihinda inene mũno gũtambũra njohi ĩyo ũnyuĩte kana bangi ĩyo ũgucĩtie kana heroin kana cocaine ĩyo ũnyuĩte ithũkĩtie neural system kana tũaya tũu tũtwaraga ũhoro brain-inĩ kĩwango kĩigana ũna nĩ atĩkaga a lot of time angĩona mararaga mabuku-inĩ magĩthoma tondũ nĩ ekwendwa make sure atĩ gatawa karĩa akũhe nĩ gekũnina gathĩna kau ona kana eciria nĩko wĩnako na gatikae gũcenji kũ alter ukorwo nĩ gũthũkia athũkia mũno nĩ wanaigua mũndũ nĩ athiĩte gũgatigwo magathĩ kũu thĩinĩ baba rĩu ũkĩimagine uhetwo ndawa ĩthiĩ tuge ndĩraheana tarĩ example kana sample ĩtige hakiri-inĩ kĩũndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa gwĩkaga mũndũ ũcio no kũgũrũka kana atuĩke wa tũhũ atũre aitaga rũta atũre orũra kũu ũkona na ndarĩ ũndũ areciria koguo ndagĩtarĩ ũcio akoragwo agĩtĩki a lot of time ku understand na ku note na ku identify kathĩna kau nĩgetha ahote gũgathondeka na nĩkĩo megoro kũmuona ndagĩtarĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ kuona ndagĩtarĩ acio kĩmeciria mũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ ũrarĩha raithi mũno nĩ ngirinya gũthiĩ kũmuona tu nĩgetha akwĩre thĩna waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ ũgũkora mararĩhia nginya 10,000 koguo rĩ nĩkĩo ĩgoro ũndũ ũrĩa ũngĩ wake nĩ atĩrĩrĩ hakiri tondũ tauga nĩcio mũndũ rĩ nĩ kuga atĩ ĩngĩaga gũthondeka ũrĩa yagĩrĩire o mũndũ waku ndũrĩ ho koguo rĩ ndawa ĩyo ĩrathondeka hakiri ĩyo rĩ ĩna goro mũnene mũno nigetha yoneke kũu twaigua Mr. Kahiga arutaga wĩra laboratory ndawa ĩyo yoneke rĩ
itikite ihinda iraihu muno nigetha researchers mafumbure ndawa ĩno no ihonie hakiri iria ithũkĩtio nĩ njohi kana ndawa ĩno no ihonie hakiri iria ithũkĩtio nĩ bangi ĩkuĩte ihinda inene muno wathi kũmĩgũra harĩa chemist wĩigua ũgĩtarĩrwo gatawa kau kamwe tu ciringi 350 kamwe 350 nĩ andĩkĩrwo tũtawa rũcinĩ na thaa 7 na hwaĩ-inĩ tu nĩ tũtatũ tũraria ũhoro wa ngiri na kĩndũ nĩ ngiri ĩmwe koguo harĩ thikũ 30 kũnyua ndawa cia mbeca cigana ngiri 30 na nĩ ndawa ya tuge nĩ njohi tu nĩ mũndũ ũcio ũkorwo of course nĩ manyua njohi akanyua bangi akanyua shisha akanyua bangi ĩyo nĩ njĩkĩre thĩinĩ cocaine na heroin koguo ithuĩ tuoka twamũthima gũkũ aiyũrĩte ndawa icio tuonaga bangi tukona thigara tukona shisha ĩkĩrĩtwo heroin na cocaine na rĩngĩ tukona ndawa ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ koguo ndagĩtarĩ ndawa ĩrĩa ĩthondekaga njohi rĩ tiyo ĩthondekaga bangi koguo kĩmanjini no ndawa ya njohi tu ĩmwe na rĩngĩ ndekũnyua ndawa ĩmwe ya njohi ekũnyua ndawa ta mĩthemba ĩtatũ cia njohi na ĩmwe nĩyo tuona ĩrauma ngiri 30 mweri yangĩkĩheo ndawa mĩthemba ĩrĩ oh my goodness rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ waigua mũndũ ũcio nĩ araheo ndawa gũkũ rĩ the cost is too high kũkĩhonia nĩ ndukanyue tigana nayo njohi akorwo nĩ tũkũhota ndawa cia kũrebia akorwo nĩ tũkũhota tũtare ciana citũ na ithuĩ athuri arĩa tũranyua tũtigane nacio tondũ mwaigua Mr. Kahiga harĩa ararigĩrĩirie in fact reke ngwĩre okorwo mũtumia wa Mr. Kahiga ndabangire ũguo abangire rĩ no korwo rĩu thaici tũrari ũguo tiguo Mr. Kahiga ndangire haha wanyita tondũ rĩu nona mũtumia wake onire nĩ athiĩ mũno na rĩu ũyũ ndamũrekereria nĩgũgũthũkana rĩu magĩkĩnyitana na anake ake tondũ nĩ akĩrĩ na anake anene magĩkĩrana ĩhĩ nĩ tũteithie ndanda na ndĩracagũra mũndũ mwĩthĩ kana mũkũrũ kĩndũ gĩothe wekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩtimenyaga kana nĩ mwana wekĩra kana nĩ mũndũ wekĩra tondũ mwĩrĩ no processaga kĩrĩa waũhe koguo hatirĩ kuga atĩ niĩ ndĩ mwĩthĩ ndanyua ndĩngĩhutia ta Mr. Kahiga hapana mwana nĩ ekũaffectwo ũndũ mwĩthĩ nĩ ekũaffectwo koguo rĩ ũndũ ũrĩa mwega okorwo nĩ ũkwenda kũhera cost ĩyo tiga kũhũthĩra na ũrĩa ũrahũthĩra one ndagĩtarĩ ona ihenya gũtanagĩa na ihinda damage kana gũthũka mũno kwa meciria tondũ twĩna ciana nginya tũreheirwo gũkũ tũrona ithũkĩte nginya meciria ona angĩcoka kĩrathi ndahotaga kũ-focus na mwarimũ ndathikagĩrĩria mwarimũ kana ona mũthikĩrĩria ndaraigua kĩndũ aboekaga na ihenya mũno tondũ akĩrĩ ciĩkire atĩa nĩ athũkirie mũndũ Mr. Kahiga tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũgwetete family yanyu no magwĩkire maũndũ marĩa mothe mangĩhota gwĩkĩra no we ta mũndũ we itua rĩa gũtigana na njohi kana ndawa riumanaga na we ta mũndũ kana self will self will yukaga mũndũ ũcio wa andũ acio rĩ kĩndũ twĩtaga rock bottom makoigua tukĩaria na Robert ya rock bottom nĩ harĩa mũndũ rĩu atuĩkaga ethĩ biũ mũndũ ndaremenya nĩ ararire na kuu gĩthaka-inĩ responsibility ciothe nĩ ateire akinya handũ hakwĩyũria kaitangĩkua rĩu family gũkinya hau nayo nĩ mũndũ wao nĩ gũthiĩ arathiĩ ĩmũrehe gũkũ rĩ after thikũ icio kauga mũgwanja cia kũ-detox rĩ mũndũ ũrĩa ambĩrĩrie kwĩyona reflect rĩ agĩe na wĩtĩkĩri atĩ niĩ harĩa ndakinyĩte nĩgũkua ndĩrakuaga na nĩguo gũcoka hau rĩu program ĩno nayo ĩkoragwo ya spiritual yambagĩrĩria na we wĩtĩkĩre step 1 yaithia kuonia ũrĩa wĩ mũndũ wĩyende wĩ kĩũmbe kĩa Ngai tiga gũthũkia hekaro ya Ngai ĩno ciarĩirwo na aciari ĩno ciarĩtwo nĩ ciarĩirwo na andũ acio nĩ makwendete andũ acio tiga we gwĩtĩkĩra ũmatige rĩu wagĩa na self will ũyũ rĩ ũkona nĩma wĩ mwende tondũ harĩa addiction mũndũ eko ethũrĩte haya tukĩrĩkĩrĩria rĩ tarĩ ũguo ũhotete wĩ recovering addict o mũthenya nĩ ũrũaga na bara nyue kana ndikanyue o mũthenya well niĩ harĩ niĩ ca niĩ na wĩra ũrĩa ndutaga kũu mba-inĩ no nĩ ũkwaga
shaitani uguka kwira gwikira kanini ki what niguo ndakwira aikora hithi ha ni self will ndukugia na mbare iyo na ndukwenda gucoka handu haria ndukugia na mbare ni ngatho Robert icagi-inĩ gwitũ kwĩna mbu andũ makĩrĩra ciana cianyuire wathi icagi-inĩ ũkoraga nake makomete mĩtaro-inĩ ta rĩu kũraura nĩ maraurĩrwo andũ aya rĩ mũndũ waigua rũgano rwa Mr. Kahiga aigua ũhoro wa Living Hope mangĩkuona atĩ nĩkĩ kĩrabatara mũndũ nĩgetha ũke gũkũ Living Hope? Okay, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara mũndũ oke gũkũ Living Hope wa mbere nĩ gũtua itua nĩ egwĩtĩkĩra nĩ ekuoya jukumu ya gũteithia mũndũ ũcio wao tondũ gũtirĩ wĩra harĩa nĩ anini mũno moigaga nĩ mekũrĩhwo na mangĩiga nĩ arĩa makinyĩte rock bottom kana ekwiaga akona no eyũragire rĩu akatua nĩ gũkorwo nĩ mũkũndwara nĩ sawa no korwo mũtikũndwara reke igue rĩu andũ a family nĩo magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtua itua rĩu mamarehe na rĩu tarĩ gũkũ gwitũ Living Hope ũrĩa twĩkaga twambaga kũmeta o ene family members moke matwĩre matũtarĩrie ũhoro wa mũndũ ũcio na maigue ũrĩa ithuĩ twĩkaga mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩgetha mone kana nĩ mekũũhota kana matikũũhota rĩu okorwo nĩ mekũũhota rĩ twakĩmera tũkwambĩrĩria haha tumuthime tuone indo icio cigana atia thakame-inĩ one ndagĩtarĩ andĩkĩrwo ndawa ambie kũnyua ndawa coke tũmũingĩrie mathomo-inĩ macio matũmaga mekuũkwo ũguo waigua Mr. Kahiga auga nĩ mekuũkagwo thutha wa gũtwarithia mweri ũmwe agekuũkwo rĩu akemenya emenya rĩ agatua matua kũringana na maũndũ marĩa akĩrwo na marĩa kwenda koguo rĩu mũndũ ũngĩenda gũtuona kana gũtwarĩria no atwarĩrie through namba itũ ya thimũ 0721 86 35 77 ũngĩenda gũtuona njokere namba rĩngĩ 0721 86 35 77 nĩ tũkwaranĩria na tũkũhota kũmateithia kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia haya nĩ njũĩ we ũrerorera hihi brother yaku mũthuri waku baba wanyu sister yaku ona kana nĩ mamu wanyu no ũkorwo maragerera thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi nĩkĩo tũrehire tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na to njohi nĩ ndawa mĩhĩrĩga yothe nĩgetha ũgĩe na kĩhonia nĩ waigua kĩmwe kĩa ihonio icio nĩ gũtwara mũndũ rehabilitation center terĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ya Living Hope nĩ gwenda ũcokere na mbeo rĩngĩ nĩgetha mũndũ no korwo nĩ hĩndĩ gwethaga karamu na kabuku andĩke namba itũ nĩ 0721 86 35 77 0721 86 3577 na tuya Kahawa West akuina Kamiti Prison akuina Kamiti Prison haya mwiroreri ni weigwira unyui wa njohi ni murimu otoria mundu angirwara cancer kana arware diabetes kana arware kiria kingi akuru mutingihota gukinya uhoti wa gutwara mundu wanyu rehab angirwara cancer no mwike harambe kana atia itwagikirwo harambe nigetha kireho rehabilitation center koguo turauga tutigaikare tu tukuje moko maitu tuge ukama witu aturaga nyuaga ni anyue ngenda kunyua tiri anyue aca tondu tauga uguo muthia-inĩ no kumuthika tukamuthika reke tukinyukie makinya makumenya tungimwethera uteithio atia ni njĩtagwo Monica Kagoni ino yuma tabarĩra ya metha ya Kagoni ni ngatho na ni guthii na mbere na gutwarĩria ririkana ng'enda citũ Facebook page ni metha ya Kagoni YouTube channel ni metha ya Kagoni wĩtĩkĩre ku like Facebook page itu na wĩtĩkĩre gu subscribe harĩ YouTube channel Monica Kagoni nigetha ũngĩenda gucokera tabarĩra ĩno rĩngĩ ni ũkũmĩona thĩinĩ wa YouTube ũgĩe na ũtukũ mwega ni ngatho